Ora nyine ni mwacambitie mutumia uyu muno aria mandikaga maundu mau makandika maundu matari na maguru kou na maundu maingi but really why when we can sit and talk na inyuĩ thĩna wanyu inyuĩ mũtikoragwo na ũru nĩ gwĩtĩkĩra mũingĩre nĩ andũ marĩ o harĩa andũ matarota mwaki ũrĩa mũrota mamwĩrage mwaki wanyu nĩ mũhoru nao wao nĩ mwakanu kũndũ marĩ. You work among yourselves. If you have issues, let us sort them out because we are a listening government. Nikuri ugenge haha gĩtũiga mũndũ auga kũrĩ gavana warĩ gũkũ wathire kwĩrwo ndeto cia natharĩ akiuga nake ndathire natharĩ. Isi mnajua hiyo. So kwagĩa kamweke kega. Kwagĩa kamweke kega mũgatwarania kamweke ke. Ngai gũtuĩkana no wega kwĩra andũ arĩa aingĩ makĩrĩ haha nĩ atumia. You know, see many of you are women. Ni wega mukamenya mutumia ni akoragwo etikiretio kwaria icigo 10,015 muthenya. Ataiguana no muthuri ciake no 6,000. Oguo ona ria twakinya mucie twakira ri ni cigo citu igirire tigana na icio. We aria ciaku nginya onoge. That is the truth. So don't overget, and we want to support you 100%. Tumesikizana. Ene turegeta gwetu hiti wa ICD kweli. Tukare atekide. Eto kore atekide. Mojete. No muruda ageria tio ugu ati okiria wakora. Yamwe. Leo kamwiraga tesiripi yaku no twabe toiya tuigana ni. No, it is a fact. O dikererie we kare yo goka kurera mundu. Dale na nyina. Ndote mwire atiriri okay rĩu nitiraona nĩ maundu maku no taigirira karatathi yaku handu ariko. Tuweke mathabu na tondu nginya bishop no akwire. The work of a man was to improve a woman, not the other way around. You can run it how? The work of a man was to improve. No le bari ya twina ya pata potea na beta eta godwe ya muzi modara eyo mureigira ono yore no baga ucoke weigira ke mundu getae na kuria kuri gitindage hau na remote na TV yaku wewe kwira gatireka kuona muvira TV ni yaku, remote ni yaku, nyumba ni yaku, itima ni yaku, kore ng'ombe ya muhiri gorete. Asante. Hai. Nekere hadime. Nekere igwagwa. Ibuku rĩa Ngai riugaga nake Ngai nĩ akinyanĩirie ciĩranĩro ciake. Ndio mũhunjia koguo ndiĩ nĩ hano nĩ njũĩ harĩa andũ athomagĩria atĩ Ngai nĩerĩire ciana cia Isiraeli ciĩranĩro agĩcoka gavana mwarimũ Mũtahi Kahiga netagwo ũkĩaddress rĩa mũico ĩkoragwo E.G. Elder of the Golden Deka ni mwanyita taitu eo E.G. Elder of the Order of the Golden Atakazaidi Elder of the Order of the Golden Elder of the Sacred highest title ogeo bũrũri wa Kenya. Kuma ya president yeneria second highest. Eti mũrathime. Tutige mwĩre nĩ mũrathime oka. Gavana nawe nyihia mũingĩ tũkũnjĩra ũrũgame haha ithuĩ tũgũkwenda kũrathimithia na rwĩmbo rugaga abarikiwe na tũkũrathima kuma ũrĩa ũrĩ thĩinĩ ithuothe tũrũgame tũmũhe abarikiwe tũtongoretie. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Kazini abarikiwe, nyumbani abarikiwe.
popote abarikiwe, abarikiwe sana, abarikiwe, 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 abarikiwe sana, kwa afya abarikiwe, nyumbani abarikiwe, na amani abarikiwe, abarikiwe sana, abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Shangwe na vigelegele. Haya, sasa we will remain seated. Then I think we can start and sing the national anthem so that we close this session. And then you remain behind as His Excellency leaves for another function. We will continue with our meeting after he is gone. Is that true? Yes. So remain seated, remain seated. No, stand up. Stand up, stand up. Yeah. National anthem. Ile mtu yake tawarukania nani? Ile mtu yake tuekado. Document yetu le mume, it is available. You go through it ukagethoma gakahora ukona what na over some time. Even I will ask the PEOs when they come to their meetings, they can explain it to you. Negeza mundu ahote. No umenye rugendo ruria ruraihu wabagethio na ikinya ki. Na tukanagerie gutengera agikorwo nduramenya gwitwa. Nikwanyitana. No niguo ndagerie kumwira from day one. Nindamwandika na biringa ga 12 kwa mahega bia cigana 12650 mukiuga ndandaki gimuria tucoke ithatu mukiuga bana tuyuka hau mugicocerwo mukirundumeja tunito nini. But look at where we are today. Challenge iria twina yo nene muno riu ni a wage bill. Tod wage bill itaragwo kuongerera andu taya mucha. Do you know to nigetha tumuhe promotion we needed 174 million Kenya shillings. Iria riu turahocirwo kuhinga maundu maingi tutige development na maundu mangi mbeca icio tuci mop up nigetha ihote kumuriha. So we are together on that one. Please understand, you will be advised accordingly and your payslip will be clear. It will come out clearly saying who you know the details each that you capture them. Leuli aria maratigeria aria maukirikaya mwaka uyu ri ndu ndini ndaugio giciarwo hedio we uiganire tutondu ono gitara kuma aria twandikire githe gutire mathiete wakinya hau Ngai aguteithie. You just go home in peace and things will work out well. Kanatia tuko sawa? I want to appreciate, we must say this, kama kuna some of these matters are maundu mamwe tima plenary yala mundu wetu wa mocia kamenyaga maundu mamwe tima plenary mamwe ni maguthio mugakora CC mugachira ko kuri tundu tatu